Mathaa manini mbere ya memba mbunge ya kibururi ya Senate mehitithĩtio muthenya wa rũciũ. Ngwataniro ya Azimio nĩ thaganire gĩikaro kĩa hamwe nĩguo gũthugunda mĩtaratara ya gũcagũra spika mbunge-ini ici cierĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya Azimio President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka kĩiguanĩire kũnyita mbaru Kalonzo Musyoka gĩturwa-inĩ gĩa spika wa mbunge ya Senate na mũnini wake Stewart Mazayo ũrĩa nowe senator wa Kilifi. His Excellency the former Vice President Stephen Kalonzo Musyoka as our speaker candidate for the Senate and to be deputized by Mheshimiwa Senator Manzayo Stewart kutoka Kilifi. Mbunge-ini ya kibururi Azimio iguanire gũikĩria kura ũrĩa wari spika wa mbunge ya ikumi Kenneth Marende na mũnini wake Mari ũrĩa nowe mũmbunge wa Dadaab. We have Mheshimiwa Marende, Kenneth Marende as our candidate for the speakership of the National Assembly, to be deputized by Mheshimiwa Mari. Na tumekubaliana kwamba sisi tutakuwa kule kufanya yale yanatakana na kuwa pamoja na wao. And we are asking that even those who are not from our coalition to also see the value and the quality of the members of the individuals that we are fronting, and join us in giving them the support. Ede ono iguano ũgĩkanagĩrĩrwo kũrĩ na riboti President Kenyatta nĩ arutĩire mũkana arĩa maragucĩrio nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza akiuga nĩ megũtacũkirio ikinya ihio amu watho ndwĩtĩkĩrĩtie ateti arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno kũgĩa na thiriti na ciama ingĩ mĩeri ĩtatũ thutha wa gĩthurano itainĩkĩrĩire. If you were elected in Azimio, you are a fraud if you appear to be joining any other coalition, because that's not what the people send you to do in parliament. We are ready. We are not beggars. We are not going to run away from our responsibility. We fear nothing and we are not available for sale. Na Wakenya yoyote ambaye mlimpigia kura kisha leo ameongwa na pesa nani, basi akirudi kule nyumbani mfukuzeni. Yule si mwenzenu, ametumia mgongo wa Azimio kuingia, leo ananunuliwa na pesa nani kwenda kupiga kura kwengine. Tunasema shame on you. Rifoti cigĩthio na mbere kuga President nĩokeire President Muthure William Ruto ũrĩa kuruhanĩtie na kũrehe ihĩngĩca thirikari-inĩ yake agĩetha wathani. We are here to ensure that those promises which were made by our opponents are delivered to the people. We know unga ni shilingi 200, tunataka irudi mpaka shilingi 70 ile walisema. We know that this country is broke, wacha walete ile pesa walisema ambayo wakunaye. Nona kũrĩ ũguo Uhuru nĩaugĩte nĩakaneana matamu ma wathani no ndagatiganĩria Raila Odinga ũrĩa augĩte nĩwe angĩrendire aiyũkie ũhotani. Kũiyũkia gĩturwa gĩa spika mũhũranĩri abatie athurwo nĩ ambunge 233 harĩ ambunge 349 na kũgĩaga mũhotani gĩthurano kĩa njoko gĩtabanio mũhotani aiyũkio na ũingĩ wa kura. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mbunge arĩa athure thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri o ũndũ ũmwe na ya Senate rĩu kĩbarũa nĩ mũthenya wa rũciũ atongoria magĩetha iturwa cia Senate gũkũ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkĩrutĩra arĩa marenda kũgũrwo ciama-inĩ ingĩ mũkana mũhiũ. Ngiribotera Kameme TV ndĩ Rongai, Kajiado North, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.